Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩno ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria thaa kenda cia mĩaraho mũthenya wa kana nginyagia thaa ithatũ cia ũtukũ mũthenya wa gatano, rĩrĩa nĩrĩo matanyĩte ĩkorwo ĩkĩnyiha. Hamwe na icigo iria mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ nditũ nĩ kauntĩ cia Nairobi, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri ona Laikipia. Oho kauntĩ cia Nyandarua, Naikuru, Kajiado, Bomet, Kericho, Machakos na Makueni no kũngĩ mbura ĩno ĩtanyĩtwo ĩkorwo ĩrĩ nditũ. Aikari kauntĩ-inĩ ici mahinyĩrĩirio kwĩhũga kumana na mũiyũro ũrĩa ũngĩcũngĩrĩrio nĩ mbura ĩno. Arĩa maikaraga gũkuhĩ na njũĩ ona cianda-inĩ no morĩtio kwĩhũga kumana na mĩiyũro ĩrĩa ĩngĩonekana ona rĩrĩa cigo ciao itarĩ na mbura. Mũkana o ta ũyũ ũkĩrutĩrwo arĩa maikaraga icigo-inĩ iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa na matuĩka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.